Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu naye ni turuboyagia leu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyo na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Murata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri Theophilus Plaza Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome. Ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Ataitu ni ciriko. Karibuni. Karibuni sana kwa Murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino ni Awalis Muigai wegwatire title. Thank you so much. Itokena tondu wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai murathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe oyo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe oyo. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wigwatire title. Asante. Thank you muno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marekia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Murata wa Ngai Limited. O toria twamwĩrĩire kũrĩa Malindi
loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Ndugu ni makinya maya turitwaranaga nawe guka ni mohoro-ini ma uteti guku bururi-ini ona nja wa itoka cia Kenya, wonjoria, ukuria no thi wa na mbere, urimi ona githomo, ugima wa mwiri ona ningi mathako. Nyitanagira na ithuĩ thĩinĩ wa Mũrata Mĩaraho, thĩinĩ wa Mũrata thaa 1 na Mũrata thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kinyitanagĩra naniĩ Wanjirũ Wainaina na niĩ Mũciri wa Mwangi, oro na niĩ Mũthuri Tigĩcĩra. amu gĩkĩ nĩkĩo gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtua na igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ kũmenya nĩ kũgitĩrwo, nĩ kũmenyererwo na kũrĩithio nĩ Ngai, na ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo na inyuĩ nĩ Mwathani, nĩgetha tũũrute tũgocithie Ngai na twĩtĩkie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũranyitanĩra nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ, nĩho mĩtambo ĩno ĩragũkinyĩrĩra ũrĩ mwena-inĩ wa online, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũigua tha, Ngai wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku, na Ngai ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku, nĩndacokia ngatho nĩ gũtũtigithũkania na maũru mothe Mwathani, na ndacokia ngatho nĩ gũtũtigithũkania na mĩtino na mĩkosi yothe. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ndiro cia mĩthemba yothe, na rĩu nĩkĩo tũranĩrĩra mũno na tũkoiga wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũthoma kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndahoya ũũgĩ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndahoya ũmenyo kiugo-inĩ gĩaku, na ndahoya ũgitĩri, na ndahoya ũtaũku. Twarana na ithuĩ mũrĩithi mwene thayũ, twarana na ithuĩ mũrĩithi mwene hinya. Ndaria kĩrathimo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wega waku reke ũnjigane, kiugo gĩaku reke kĩnjigane. Wega waku reke ũigane athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa wamũrĩte mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria ona gweterera, na Ngai amũrathime nĩ tondũ
kĩrathimo kĩa Ngai witũ gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori, na nĩ kĩrĩ ũkirĩrĩria mũnene na ũhotani mũnene. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na twĩ thĩinĩ wa chapter 2, na nĩ tũthomangĩte tũgakinya harĩa chapter 7, 8, 9, na Ngai witũ agakorwo akĩrĩ o mwega na agakorwo arĩ na ũtugi mũnene. Nĩ njũĩ nĩ woete karamu gaku na notebook yaku wega, nĩgetha tũgathiĩ tũkĩandĩkaga maũndũ marĩa tũraigua na maũndũ marĩa tũrathoma. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa Ezekieli, rũgendo rwake rũkangenia mũno, tondũ ndarĩ handũ atithirie, ndarĩ handũ arũgamĩire, na ngaringithania rũgendo rwa Ezekieli na rwa ndungata iria ingĩ cia Ngai cia tene, ngona ũrutani wake warĩ na ũguũrio mũingĩ mũno wa mahinda maya tũrĩ, na warĩ na ũrutani mũnene mũno wa mahinda maya tũrĩ, na ngona ũũgĩ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo ndwarĩ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Mĩario ĩrĩa Ezekieli eragia kana maũndũ marĩa ekaga ti ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Kwĩ hĩndĩ mũndũ akiragĩrĩria ruo-inĩ na thĩna-inĩ, ũkonekanaga ta wĩ mũkĩgu no ndũrĩ mũkĩgu. Kwĩ hĩndĩ mũndũ akenaga handũ hatabatiĩ gũkenwo, ũkonekana na nĩ makweri we ndũreciria, tondũ meciria ma mũndũ harĩ ũrĩa matuaga cira. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa meciria maku matuaga cira, tiguo meciria ma roho matuaga cira. Maandĩko moigĩte maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩ moĩwo o wega, ũguo na maũndũ ma kĩroho nĩ moĩwo o wega. Nĩ kũrĩ mũtungatĩre ũngĩtungata Ngai ũtarĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩtie, woneke tarĩ kũrita waritire, no nĩ kaba kũrita nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ kaba gũkĩga nĩ tondũ wa Mwathani. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ. Tũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 2, tũcoke thutha hanini kamũra-inĩ ka 7, maandĩko ma Ngai matheru maroiga atĩrĩrĩ: we nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, ona ingĩkorwo nĩ ikaũigua, ona kana irege kũigua, nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩritũ ta kwarĩria mũndũ ũtaraigua. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩritũ ta kwarĩria mũndũ ũtarathikĩrĩria na kwarĩria mũndũ mũremu. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ ndarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka, tondũ we ndũrataranĩrio na kĩruka gĩkĩ kĩremu. Niĩ ndirataranĩrio na rũruka rũrũ rũremi. Ithuĩ tũrataranĩrio na andũ maiguaga, ithuĩ tũrataranĩrio na andũ mathikagĩrĩria, ithuĩ tũrataranĩrio na andũ metĩkanagĩria na makanyitanĩra. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũkũiguanĩra na inyuĩ na tũkameka. Nĩ kũrĩ maũndũ tũgwĩtĩkanĩria na inyuĩ
na tukameka. Nĩ kũrĩ maũndũ tuganagĩra hamwe na tukarĩkĩrĩria na kuga amen. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo wĩ wa bata mũno, no andũ mationaga tarĩ ũndũ wa bata. Tarĩ mahinda marĩa Ngai witũ atũteithirie ũhoro wa gũcokia programu ĩno thaa 4, ndoka ndamwĩra nĩtwetĩkanĩirie ũndũ ũcio Ngai witũ arĩ hamwe naguo na arĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Gwĩtĩkanĩria kũu Ngai witũ nĩaingagĩrĩra na agatũma andũ matoranie. No ũrigwo ona nĩkĩ ũrekaga mathaa ma thaa 4 nginya thaa 6. Tondũ Ngai nĩetĩkĩrire kũingĩrĩra ũndũ ũcio. Ndakũhe ũndũ mũhũthũ mũno. Andũ aingĩ nĩmonaga toro tũkũmagia. No tondũ Ngai nĩaingĩrĩra ũndũ ũcio, ũkahũthĩrwo ona ũkaigua ũndũ ũcio nĩ mwega. Aingĩ itũ nĩmona mathaa ta mekũhĩngĩcana nĩ tondũ wa gũcenjania mathaa, kũngĩ nĩ mũthenya na kũngĩ nĩ ũtukũ. Ndakũhe ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno. No tũkĩiguanĩra na ithuothe tũgĩathĩka, na wathĩki ũcio nĩ ũkinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ariũ na aarĩ ithe witũ, ndakwĩra ngũkũhe ũndũ ũrĩa mũnyinyi mũno, na ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno mũhũthũ mũno, ũrĩa ũngĩhota kwĩruta ũhoro wa gwathĩka naguo. Nĩngwĩciragia ũhoro ũngĩ wa wathĩki, na ngona ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma Ngai witũ atũririkane na atwĩke wega. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ gũkindĩria nĩ wathĩki. Gũkindĩria nĩ wathĩki. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ gũkindĩrĩria nĩ wathĩki. Na nĩ ũĩ ndũgũtaranĩrio kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa aremi. Ndũngĩtaranĩrio kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa aremi. Ũgũtaranĩrio kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa maraigua ũhoro wa Ngai na makaũnyita na makaũrũmĩrĩra. Rekei tũtige kwamba gũtara maũndũ marĩa manene na marĩa andũ matuagĩrwo cira nĩ tondũ wamo. Nĩ kũrĩ maũndũ mahũthũ mũno makenagia Ngai, no tũtimataraga. He mũndũ ndarĩirie ndamwĩra nĩwona kũhe mũndũ maĩ ma kũnyua, maĩ tu, gacuba gaka tu, gaka gacuba, nĩ wathĩki. No wone hihi ta hatarĩ ũndũ ũreka, no menya kũu gũtaragwo arĩ kũheana, tondũ waheana na ngoro theru. Ngĩciria ũhoro wa ingĩkorwo nĩ ikũigua ona kana irege kũigua, ngekora tũtirĩ haha, ariũ na aarĩ ithe witũ, tũtirĩ haha, tondũ maũndũ marĩa mahũthũ nĩ mũhotete kwamba kũhingia. Maũndũ marĩa mangĩtũma ũhingie ona ũndũ ũcio ũngĩ mũnenanene nĩ ũhingĩtie. Ũguo wĩ ũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa ũkwagĩrĩire, ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai harĩa gĩkwagĩrĩire, ũrĩ ũramati-inĩ wa wĩra wa Mwathani harĩa ũkwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Tarora thaa yaku, nĩ thaa cigana ici? Kĩrĩ thaa 5 ĩrorete, tigĩtie ndagĩka 8. Na rĩu ũmenya nĩ hĩndĩ ya mbura na nĩ hĩndĩ ya heho. Ũteire toro waku nĩkĩ?
nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Mũgambo ũcio wathĩkĩire kwĩna lebo ũgũgũkinyia, kwĩna handũ ũgũgũtwara, na kwĩna kũndũ kũingĩ mũno ũgũkũhingũrĩra njĩra. Kwĩrega tu na kwaga gũkoma, ũcio nĩ ũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ndũraga gũkoma nĩgetha wĩgathĩrĩrie kana ndĩgathĩrĩrie. Ndĩraga gũkoma nĩgetha ngocithie Ngai ũrĩa wanjĩtire. Ona wĩraga gũkoma na ũgeterera na ũgakindĩrio na ũrĩ wĩra-inĩ na arĩ mũthenya nĩgetha ũgocithie Ngai ũrĩa wagwĩtire. Ona angĩ nĩ kũriski mariskaga o makĩrutaga wĩra. Ndarora maũndũ marĩa mahũthũ mũno, ndona tũtigũtaranĩrio ariũ na arĩ ithe witũ na andũ aya aremi. Ũguo nĩ tũrĩ na ihinda rĩega rĩa gũtwarwo lebo-inĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩkĩo Ngai aratwĩtĩkĩria gũthoma ibuku rĩa Ezekieli hamwe. Nĩkĩo Ngai aratwĩhokera gũthoma kiugo gĩake twĩ hamwe. Na ngwatanĩro nĩ ĩtũmaga maũndũ manene mũno mekĩke. Ũguo ngwatanĩro ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo nĩ ndĩrerirĩria kuona ũrĩa Ngai amĩbangĩire. Ngwatanĩro-inĩ ĩno ya mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ, tondũ ndĩgũmagĩra maũndũ na ndĩrĩ maũndũ ikoragwo na macindano maguo, nĩ ndĩreterera kuona thutha wa maũndũ maya Ngai gũgũthikĩrĩria na gwĩka-rĩ, na andũ aya kũigua na gwathĩka-rĩ, na gũkindĩria na gweterera o magĩturũkaga-rĩ, tondũ nĩjũĩ mũthenya wa mbere nĩ mwacũngire-rĩ, na mumbũre haha muge nĩ mwacũngire-rĩ, nĩ ndĩrenda kuona ũguo Ngai arĩkĩtie gũtũbangĩra nĩ atĩa. Ndũkanetĩkĩre gũtungatĩra highway. No nginya ũtungatĩre barabara ĩna ruo, no nginya ũtungatĩre barabara ĩna marima. Na nĩguo ngwĩciragia ngona atĩrĩrĩ, barabara iria ciĩ marima ndereba iticũngaga, ũguo na accident itikoragwo ciĩ nyingĩ, ũguo Ngai akoragwo eheretie gĩkuũ. Rekei tũgerere barabara ĩno ĩ marima nĩ tũgũkinya, ũguo gĩkuũ nĩ twehereirio. Gĩkuũ nĩ tũthengeirio arĩ na arĩ ithe witũ. Tondũ kiuga nĩ ũturuke rĩa mbere ngari ĩkagũtha kũgũrũ kwa left irima, ũgathi tũkogokĩra. Rĩu ndũrĩ damage ũngĩka. Bwana asifiwe sana. Through gwandĩka gũkũ gweterera thaa 4 na ũgatua nĩ ithaa rĩaku rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, ũndũ ũcio ũgũtũma Ngai agwĩkĩre maũndũ ũtarĩ wona. Ngĩtara maũndũ ndiambaga gũtara maũndũ marĩa manene, nyambaga gũtara maũndũ marĩa ndĩrona na marĩa nawe ũrona, na ũkamaira na ũkamahũthia na ũgatua no ũndũ wa kawaida. Ti ũndũ wa kawaida. Kengwĩre ti ũndũ wa kawaida gũkorwo wĩ hau ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Kwaya gũkorwo ũngĩrĩ toro ũrote iroto njũru, ũrote ũkĩrĩa nyamũ ũgĩconaga moko na mĩtura ya thakame, kũrota wĩ magongona-inĩ mohoi wa Saitani. Ngai agagũtigithũkania na iroto cia gũthũkia mwĩrĩ waku. Ũyũ nĩwe Ngai. Ũguo-rĩ, ngenda kuga ndũtarĩtwo kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa aremi, ũtarĩtwo kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa maiguaga na magathĩka. Ndũkanamake tondũ nĩ wathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ũcio mũgambo wathĩkĩra nĩguo ũgũkũrũĩrĩra, nĩguo ũgũkũhotanĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Thĩinĩ wa ũhoro wa wathĩki, ti andũ aingĩ athĩki, no andũ aingĩ nĩ gwĩtua metuaga nĩ athĩki. Na gwathĩka, ndũkananoge nĩ gwathĩka. Ndũkananoge nĩ gwathĩka. Kwĩnyihia ndũkananoge nĩ kwĩnyihia. Gũkirĩrĩria ndũkananoge nĩ gũkirĩrĩria. Na nĩguo ndakwĩrire Daudi ainire rwĩmbo
thiini wa Thaburi 40 na akiuga gukiririria ndakiririirie no ndiagire kuona wega no tugi wa Jehova. He mutumia mwe mukuru twaria nake ajira ni ndi mutumia mukuru na ni ndiraigua Ngai agikira murigo thiini wakwa wocokaniriria atumia aria nyinyi ndimaririe. Bwana asifiwe sana. Ajira turite principal miaka mingi na ndari athinikania mwana wa mundu, ndari athinikania muciari ona umwe. Ndari athinikania mundu ona umwe wina thina, ndari athinikania. No njira ni igirirwo murigo ni Ngai wa kwariria atumia aya ethi. Na nitwaria muno muno nake na njira ndaroimire andu-ini kuma ritae na ndaroimira tondu wa undu ungi. Aroimira ni tondu wa mathina maria mari kuo micii-ini, wa maruo maria mari kuo micii-ini. Na njira ni nditumitwo kuri ahunjia angi ni Ngai ndumitwo kuri we, tondu mataro maya matiri kuo makanitha-ini. Atumia aria nyinyi ni marakararia atumia aria akuru, namo maundu mao makaga kugacira. Mwathani rohocwo. Mirigo ni miingi iria mukuigirirwo wira-ini wa Ngai. Wira ni muingi uria mundu o mundu ekuheo. Ngai witu ni ari tha nyingi. Na ni hoya riakwa ni wira uria Ngai egukuhe na wira uria Ngai eguguthurira ndugaconorithie Ngai. Ruta wira utegwitigira, ruta wira utekumaka, na Ngai witu ni Ngai. Uhoro wa kuigua na gwathika ni kiama kinene. Mwathani arotuiguirira tha. Riu nikio turathoma thiini wa ibuku ria Ezekieli nigetha tumenye maundu maria me mama na ngwataniro ya mundu na Ngai itari atia. Utugi wa mundu na Ngai ukinyite ha? Thayo wa mundu na Ngai ukoragwo tari atia? Niki giki Ngai endaga thiini wa mundu? Ndiui kana ni ui wendo wa mundu hari Ngai ni uri githimi, no wendo wa Ngai hari mundu nduri githimi. Tondu ithui ni twendaga Ngai na miromo no ngoro citu igakorwo iri kuraihu nake. No Ngai atwendete wendo utari githimi. Bwana asifiwe sana. Uguo ariu na arithe witu, menya uratungatira mundu kwendete wendo wa magegania, wendo utangithimika, ona korwo utaragwo ta thanda cia mbembe ndungitarika, to ni wendo muingi. Wendo utangithimika. Menya wathikiire mundu wina wendo muingi waku. Uguo no nginya Ngai uyu atuthikiririe na atwarane hamwe na ithuĩ.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩngwĩciragia ũhoro wa ũremi. Ngona ũrĩmi wambagĩrĩria na kaũndũ kanini mũno, kũhũra kanua. Nĩkuo mwĩtaga gũ-click. Kaũndũ kanini mũno. Kaũndũ kau no gakũrehere thĩna mũno mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Na Ngai nĩagũteithie ndũkambĩrĩrie kũingĩra kĩrathi-inĩ kĩa ũremi ũtekũmenya. Tondũ nĩ ũthurĩtwo na ũgatuo mwamũre, no kaingĩrio thiritũ-inĩ ya andũ arĩa maiguaga Ngai, thiritũ-inĩ ya andũ arĩa marehokerwo gũthoma watho wa Ngai. No ririkane watho ũyũ tũrathoma wa igongona nĩguo mũrũ wa ithe witũ Mathayo akorirwo agĩthoma. Ũguo nĩ watho andũ aingĩ matiendagwo maũmenye. Nĩ watho andũ aingĩ matiendagwo maũtaũke. No Ngai akarekereria watho ũyũ ũthome kahora kahora, kahora kahora, ũgathiĩ ũgĩtaũkagwo na ũkĩnyitaga, ũkeheranĩrio hamwe na arĩa aremi arĩa mataiguaga uge wa Ngai. Ũguo ũremi naguo ndarũthĩrĩria nyonire wambagĩrĩria na kaũndũ kanini mũno. Ũremi wa maũndũ. He mũthuri ũmwe ũnjĩire ndĩmũhoere, nĩ ũmwe wa arĩa maiyaga rori maguta. Athuri a Ngai, Mwathani arogocwo. Na njĩrire akoragwo haha ĩrĩa icio cia Saruga kwambata ũguo. Anjĩra nĩ thomithĩtie ciana ciakwa na mbeca ici cia maguta ma kũiya. No gũtirĩ ona ũmwe wĩ wĩra, gũtirĩ ona ũmwe ũcugurikaga na maũndũ marĩa areka, gũtirĩ ũhana na ũtariĩ, matihana na matitariĩ. Ndaigua ũndũ ũcio wĩ wa kũgocerwo Ngai, tondũ mũthuri ũyũ arahonoka na akamenya thĩna wake, na akamenya ruo rũrĩa agereirie ciana ciake, tondũ atũrĩte ũremi-inĩ wa kũiya maguta. Anjĩrire nĩ akamĩte rori nyingĩ mũno. Ndamwĩra ona no mũnyakaĩ, hihi itakĩrĩ ndarũgama hau Saruga ũgatuĩka nĩ ngũkoma ho, tondũ korwo nĩ ndairwo maguta hau ĩrĩa ingĩoiganĩre ũngĩamba kũrĩha makwa, na twagĩkena. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ mareharĩrĩria kuma ũremi-inĩ, no we ndũkahane Agalatia arĩa marĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Rĩrĩa andũ maracoka kĩng'ang'a-inĩ kuga Jesũ nĩ Mwathani, nawe nĩ hĩndĩ ũraingĩra koremi-inĩ gaka, wĩ mũtumia, wĩ mũthuri, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na twahoya nake mũno, na njĩra nĩ egũka kũruta ũira ũrĩa maguta makĩiyagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, andũ nĩ maramathia Ngai na marenda Ngai. Andũ matirenda matũhũhũ. Andũ nĩ anogu, nĩ sarakasi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndĩraheirwo revelation ya mũtungatĩri ũmwe. Ndĩrerwo etuĩte Jesũ, no ũyũ etuaga Jesũ. Endaga gũthiĩ magũrũ akĩoyagwo video, atuĩke atĩ nĩ ta Jesũ ũrĩa aceraga. Na ndimũĩ, ndĩramaka. Ndĩrakĩũria atĩrĩrĩ, na andũ makĩmũĩ na nĩguo maumaga thutha, atĩ njĩra ĩyo nĩ njariĩ.
njĩra ĩyo nĩ njari na ndũkamĩgere, tondũ nĩ ekwambĩrĩria rĩu gũkinyĩra hunjia makorwo marĩ thutha wake. Nganagio tene ariũ na arĩ ithe witũ nĩguo gũcerwo makanitha-inĩ na egũkorwo akĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno, akahana tagũra kĩgongona, na nĩ mũkuona, na akahana tagũra mũtungatĩri ũrĩa wĩkuo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũgambo wa Ngai ũranjarĩirie na njĩra hũthũ mũno, na njĩra ĩrangenirie mũno. Ndũgetĩkĩre kwendia kĩgongona gĩkĩ, tondũ nĩ kĩroka kũgũrwo. Karigwo kũgũrwo atĩa? Nake Ngai ti wa magegania. Ndĩrareherwo mũtungatĩri nona ũyũ endaga andũ othe matũrie ciugo ciake tũnua-inĩ twao. O wokĩra ũreciria ũhoro wa mũtungatĩri fulani, o wokĩra ũreciria ũhoro wa mũtungatĩri fulani. Waingĩra online nowe ũrakora, waingĩra TikTok nowe ũrakora. Na rĩu arenda kũgũra makanitha. Njĩrirwo nĩ Ngai arenda kũgũra makanitha. Na ndũgetĩkĩre gũkuhĩrĩria biacara-inĩ ĩyo. Ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ ngumu ĩrethwo, nĩ igweta rĩrethwo, nĩ mũkuona githĩ ndiamũheire ũhoro wa kanitha gũikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe? Githĩ mũtikĩonete ariũ na arĩ ithe witũ? Rĩu nĩ atungatĩri arĩa nene na arĩa mareigua nĩ andũ kũrĩ macokanĩrĩirie mbeca mĩhuko-inĩ yao magũre tũkanitha tũtũ tũnini. Ũgoka hau ũgathecwo kĩ-V8 kĩa white na kĩa red, na thuti na subsuta cia white, kanitha ũgathiĩ. Wĩ mũtungatĩri ũkona marũa moka metha-inĩ yaku ya gwĩtwo na ũkerwo nĩ ũkahoithia mũcemanio fulani, na ũthikĩrĩrie wega atĩ nĩ ũkahoithia mũcemanio fulani ndĩnaguo thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya kwanyu. Ũgakĩona haiya, nawe Ngai ndũkĩrĩ wa magegania. Kaunti-inĩ ya Kiambu mũtungatĩri ng'ania, ona no gĩthiri ũyũ wĩtagwo kũnyiha wagĩrĩire kũhoithia. Inyuĩ nĩ mũraigua? Ũgeciria nĩ gũtũgĩrio. Marĩtwa maku nĩ metie na nĩ maneane wĩ mũtungatĩri. No kera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ rĩa gĩthiri hĩndĩ ciothe rĩkorwo complicated, tondũ gĩthiri ndũngĩmenya nĩ gĩtũ. Gĩthiri John Gĩthiri Nding'uri, icio itiũĩkaine nĩ ndũ. Hallelujah. Marĩtwa macio makamarũrĩra nginya nĩmĩ-inĩ ciao. Ona mũndũ agĩthiĩ kũgweta rĩtwa Gĩthiri akenda kwĩrũma rũrĩmĩ kana akerũma. Iyo nĩyo mĩbango ĩrĩa ĩkuo, na mũigue na mũnyite. Na mũcemanio ũrĩa ũhete ũhoro ũyũ nĩ wa matu-inĩ. Nĩ mũcemanio wa matu-inĩ ũhete ũhoro ũyũ. Atungatĩri, upcoming pastors, arĩa mena makanitha na arĩa maroneka ta mangĩiguĩka na ta mangĩkũra, nĩ mũgũka gwakĩrwo makanitha nĩ ahunjia aya nene. Na mwandĩke ndĩti o ũmũthĩ. Na mathaa, mũrore mathaa wega, tondũ nĩ maũndũ mamwe ma marĩa mekũhinga. Niĩ tindai hau mũkĩratha ũhoro wa deputy, anga wa VP, anga wa CS, anga wa kĩ. Mũtirĩ na ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Nĩ mũhithĩtwo hitho ya ũrĩa kanitha ũbangĩirwo.
guũrĩrioi ũrĩa kanitha ũbangĩirwo. Ũgakora wagũrirwo ũkiugaga hau ta. Ũguo nĩyo mĩbango ĩrĩa ĩkuo. Nĩndokire haha na ngĩmwĩra na ngĩmũthagathaga, ngĩmwĩra ndini nĩcianyitana na nĩciaruta magongona cikimwetia inyuĩ mũrĩ a makanitha ma kĩroho, makiuga mũcoke kwanyu mĩciĩ na mũcoke makanitha-inĩ marĩa mumĩte. Nĩmuonete roho ũcio ũgĩthiũrũrũka thĩinĩ wa makanitha-inĩ ma kĩroho, andũ makaga mwĩhoko, makauga ati kaba ngĩcokete kũna, ati kaba ngĩcokete kũna. Rĩu ti ũguo. Haleluya. Rĩu magongona marutĩirwo athĩnjĩri Ngai, na gũkamenyeka go approach na level yakwa, go approach na level ĩrĩa yakwa. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩkorwo thiaga na pro box mũke kũhe tuktuk. Ene mwanyita. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩkorwo thiaga na boda boda mũke kũhe baithikiri. Nĩ ũhoro mũruge no karĩka. Na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie aranjĩra na mũgambo, ũkĩra. Ona rĩngĩ njĩragwo njũkĩre ngarigwo kaĩ ndĩ toro. Anĩrĩra ũndũ ũyũ wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia tĩkie, wa gũkararia kararie. Mũkũgũrĩrwo mĩgũnda na mwakĩrwo makanitha, mũgĩciria nĩ kwendwo. No nĩ ũthamaki wa nduma wehitha. Nĩ ũthamaki wa nduma wehitha. Na wenda gũkũnengera kĩrĩa wendete kĩ Danieli, na gũkũgeria na kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha mũno. Nĩnjĩrire Ngai tondũ ndũhithaga ndundu, na nĩ ũtwaranaga naniĩ. Nĩ thengio. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kuga. Ngwenda kũnyitĩrĩrwo nĩ igũrũ, tondũ na arĩa marĩ akwa no mandekie bara na manandekia. Ona arĩa marĩ itũ mananjĩrorera, ona arĩa marĩ arata manandirika nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ ngũrũgama. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũkĩrai ariũ na ithe witũ, tondũ rĩu mbara ĩgũkorwo ya makanitha kwa makanitha, na wandĩke ũguo. Ĩgũkorwo ya makanitha kwa makanitha, ĩgũkorwo ya atungatĩri gwa atungatĩri. He rũgano mwaheagwo nĩ cũcũ wanyu, ndiũĩ kana nĩwagĩkoreire cũcũ wanyu, kana guka wanyu, kana mama wanyu, kana tata wanyu, atĩ andũ erĩ mathire makĩnyua kakambĩ kau ka hau hanyu, na kũrĩa mainũkagĩra mainũkagĩra kaburi-inĩ. Hagĩkorwo naho hena mĩici yaiyĩte maembe na yagayanagĩra kũu kaburi-inĩ, na tondũ kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩthiĩ, kaburi gatirangagĩrwo, ũguo na thigari tiahĩtũkagĩra kũu. Rĩu magĩkĩinũka makĩigua aici nao marerana atĩrĩrĩ, hii yangu, hii yako. Na atĩ nĩ kũrĩ merĩ magwĩta hau barabara. Ng'ano icio we nĩ ng'ano, niĩ na niĩ ndacikorereire. Hii yangu, hii yako. Ile kanisa yangu, chukua hiyo ingine. Ũguo nĩguo kanitha igayanĩtwo. Mũrotoma na mũharagane. Ũyũ nĩ mũgate ũtangĩenyũkanga rĩngĩ. Nĩ mũmenyaga thiri ĩmwe ya kanitha, rĩrĩa Jesu Kristo ambũrĩkire the bread, akĩnengera arutwo,
atikei murie uyu niguo mwiri wakwa kei munywe ino niyo thakame yakwa mutingihota kuingirira kanitha uguo mureciria ona muri ariithi ati wiwe twite Jesu nitatheka Ngai wa iguru mwathani undekere okay Ngai arotuteithia uguo niguo kuri hii yangu hii yako ati na ile bili iko pale barabarani moja yangu moja yako ati miriu iyo ikiri yuko igithie urite ni ikiuga gabu toru nduramenya atiriri kana wagayo mwena wa saitani kana wagayo mwena wa Ngai ito ni kofuri ni mureciria ni Jesu ugerire kanitha ario na reithe witu inywe mwamurito mutikahe gwitigira nikumenyekaga na nikuikaine murutire wanyu wa wira uria tari na uria hana no ni njui kwi Ngai oguragia maundu mehitho-ini na ndamuguriria maundu macio mumamenye na mumaigue na mumanyite na mumandike na capital letter no megukinyanira no mari kinyanira no mari hinga na nimekuhinga. Bwana asifiwe sana. Ludikio hihi Theophilus nayo iragayo ni muhunji uriku na ile moja iko bishop ako kichwa gumu. Hapana, hiyo sio yangu, wewe chukua hiyo. Ile ya kibishop ule na kuweka kichwa gumu. Hiyo kweli tutawezana? Bwana asifiwe sana. Lekei tuigue mugambo wa Ngai na tuwathikire. Tuigue kiugo kia Ngai na tugiathikire. Na tutikae gutaranirio na andu akiruka giki kiremu. Ithuĩ tutaranirio na andu aria aigua Ngai. Tutaranirio na andu aria mathikagira Ngai. Bwana asifiwe sana. Ma bishops, ma archbishops, othe ni meguikario thi. Na muguikario thi na dollars, euros, pounds, Kenya shillings. Hallelujah. Ati nigetha ndukahingirwo kanitha. Ukai muhinge na mukena cuma mucinirire. He wakwa muhinge. Kanitha ni wa Mwathani. Na niĩ ngwĩraga ndingĩkwĩra kanitha ni wakwĩrĩirwo ni mwene. Niĩ no gũtuo njuĩtwo shop steward. Na litai leader mzuri kweli. Bwana asifiwe sana. Uguo tugithoma ibuku rĩrĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ egũthia guũrĩtie. Na nĩ mũgũconorwo nĩ amwe a arĩa anyu. Nĩ mũgũconorwo nĩ amwe a arĩa mũĩ. Nĩ mũgũconorwo nĩ amwe a arĩa mwendete. No Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we wĩtagwo Immanueli. We Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa raini ya mũgwanja ĩroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Ezekieli 2:7, we nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, ona ingĩkorwo nĩ ikaũigua, ona kana irege kũigua, nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno. Ariai maigue ũhoro wa Ngai kana mage kũigua.
Tajira mugiuka mukore ndiragurirwo ati ndituramanjire ta kambuni cia kiria hindi ndandikitwo ni kambuni yetagwo Express Kenya Limited niyo ya manjina neno itagwo Kwene na Njero kuria airport ndandikitwo kuta ndereba ikimanji ya manjire ni kuria andu moragira Bwana asifiwe sana. Kambuni ciothe ingimanji ni kuria andu moragira na kumanji ti kuru tondu ringi koragwo ari growth ya kambuni tondu qualify etagwo CBA ikimanji na NIC igitwo NCBA iyo ndirahuthira tondu niyo yakwa na ingiurio ni kuga ni ndiragathagiria bengi yakwa iria thiaga ngera andu acio ukai tuthie bengi iyo ni njega ingiruga kiriu mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku uguo makanitha ni megwikario thi na merwo mamanji na mekwambiriria kumanjithio na makanitha ma kiroho mundu uri na matuma kuigwa ni akiigwe Lu kaigwa atiriri ati Theophilus ri ni aramanjira na riri ona maronire atiriri nigetha mahuthie wira wa Ngai ri marute me hamwe mahuthanirie ri ni arameririo kana ni arameranirie haleluya ni maramanjina na muhunjia ngania na maramanji na ndakwira na manji no ikurigithie tondu riri Theophilus ri arathiaga na tukutuku ndakwira aragurirwo pro box witikie manji ni njega andu ni mekuruta wira mukuhenio na riri ni hinya ria ikinya ria mwisho rira rigukinywo Jesu agire kanitha Bwana asifiwe sana andu meyendie itagwo Kwene na Njero niyo ya manjira na Express Kenya Limited hindo ndarutaga nie na Express Kenya Limited ndari ndereba munene muno kuu no ndari mucekema ndari na thina muingi na ndaguraga nguo oversize ndaikaraga njigite ndogu andu mona ndina indo kwi hindi witagia mwiri na ndoroka na kwi hindi mwiri wirehage Ngai arotuteithia muno na Ngai arotuiguirira tha Bwana asifiwe sana uguo hau niho kanitha uroretio na ni wega ni tondu Ngai akagira kiugo kiria arenda njarie kanua-ini gakwa na ndu uria aguritie ni aguritie na akonania Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni ari tha rekei ndimuhe uhoro uria wiho nigetha wa kuigwa igwe na ni madaroro nani ri njaragio ugu ta hatari undu no na githe mutikio imwini wale boigire haria muonaga ta hatari uhoro niho uhoro wiganeire ki ni mumenyerete urathi wa mundu agithiginaga akimiraga akiguthukaga agiukagiriria giti ucio niguo muiguaga gucoka kumuguthukira uguo haleluya ni mumenyerete ona fi wakajo menyererai uyu mugambo wa Ngai nducenjagia na ndugemagiririo kiugo kia Ngai giticenjagia kana gikagaruruka na Ngai uria twaragia uhoro wake ni Ngai ndukagie na nganja na Ngai uria njaragia uhoro wake ni ndoka ndamuhe uhoro na ndamuhe uhoro wa Ngai
na ndamwira uria tubangite kugurwo cash kiriu na kuria ndu meguthie mui Ngai ni mwega. Ngai ni mwihokeku. We ni kuhe ugacihe uhoro wakwa ona ingikorwo ni ikaũigua ona kana irege kũigua ni undu ni nemu muno muno. No riri we mũrũ wa mũndũ igua ũrĩa ngũkwĩra weri menya ũreme ta ũrĩa kĩruka kĩu kĩremete. Tathamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. No athamĩtie kanua gaku nĩgetha wĩrĩre kĩrĩa ũkũheo ni Jehova. No athamĩtie kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ũkũheo ni Ngai witũ. No athamĩtie kanua gaku wĩrĩre ũhotani wa Ngai. Niĩ tareke ngwĩre nĩ ndĩragegirio nĩ Ngai akĩngũrĩria maũndũ macio tondũ nĩ maũndũ mahithe mũno. Andũ arĩa manengeretwo mũthĩgi mbere wa kĩroho nĩ magarũrũkire na rĩu nĩ arakaru nĩ ciana tondũ ciana nĩ ciarahũkĩte na igakorwo nĩ irahũthĩrwo nĩ Ngai. Ũguo marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũnabii mũthuri mũkũrũ na handũ ha kũraga o handũ ha gũtandũkĩrwo ndigiri mĩikarĩra mathiĩ makinyĩra mũndũ ũcio wa Ngai one gwĩta megwĩta ciana gĩikaro-inĩ kĩao nĩgetha marore kana hihi no mahote gũtamba na anointing ya ciana. No kũrĩ ũndũ Ngai witũ egwĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ megwĩtĩkĩra na kũrĩ mekũrega. Kũrĩ mekuona nĩ wega na kũrĩ mekuona ti wega. Na kũrĩ megwĩtĩkĩra tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Kũrĩ megwĩtĩkĩra nĩ tondũ wa kũmakio nĩ ũhoro wa marũa matiganĩte. Na ingĩ ũmenye tũtikĩrĩ athomu mwathani wa Isiraeli ndĩmwĩraga mũke ndĩmuonie kĩrathi kĩrĩa ndorĩire haha gathanji. Rĩu waririkana mandũrĩ na marũa macio na nĩ megwĩtio ũkainaina ũkamaka tiga kũmaka. Waririkana kwanja nĩguo gwĩtio digrii cia theology na kĩno na maũndũ mangĩ. Kuona kaba ngĩgũrĩtwo haha manangũrĩrwo gakari niĩ ndĩthiagĩra nako. Ndikĩrĩ na ũhoro. Nĩ wendia ũrigithathi na nĩ wendia kanitha wa mwathani witũ Jesu Kristo. Mũtikendie thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Mũtikagũrwo nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Wakorwo wĩ mũndũrũme kaa kama mwanaume. Na nĩ kũrĩ megũka gũtunywo na hinya. Haha nĩho Jesu Kristo erire atũmwo mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa mbara nĩendie kabuti agũre. Am I talking to somebody? Na rũhiũ rwa mbara rũtiarĩ rwa gũtema thia kũrĩa gĩthaka. Nĩ maandĩko nĩgetha ũhote gũthiĩ ita. Menya we nĩwe wamũrĩtwo wĩ gĩtugĩ kĩega wĩra-inĩ wa Ngai. Nawe ũmĩrĩrie. Nawe ũkirĩrĩrie. Maũndũ mangĩ mekũhinga o mwĩroreire. Na mwandĩke ndĩtio mũthĩ na capital letter. Atĩ we mũrũ wa mũndũ igua ũrĩa ngũkwĩra. Ũguo ndirabatara kwĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ona ndirabatara kwĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, ũrabatara kwarĩrio nĩ Ngai. Ariũ na aithe aitũ tũrabatara kũigua Ngai. Na nĩtũrabatara gũkorwo twĩ well equipped na kiugo gĩkĩ. Nĩũrabatara gũkorwo ũkuĩte ariũ na arĩa ithe witũ.
na ti kindu kingi ni kiugo kĩorio ri hinya. Marua magithie gucainwo mahiko cia rume kwa rume nigetha cingĩrio bũrũri-inĩ, atungatĩri no maikarire thĩ na magicaina. Arĩa anene ni ndiacainire na ndigacaina na ndigetĩkĩra. Rĩu maya mangĩtoo megũgĩũka nĩgetha kanitha ikĩmanji ciĩkĩrane hinya. Hallelujah, amen. Ũguo rore mũno wona bishop wanyu acenjia gakari, ukenda wewe wagĩkunya mahiga, ukamenya kana nĩ Ngai ũmũrathimĩte nayo kana nĩ kanitha wa Ngai ũrendirio. Mũtikendie ũrigithathi arĩithi na athĩnjĩri Ngai, mũtigetĩkĩre kwendia ũrigithathi. Mũtigetĩkĩre kwendia ũrigithathi. Mũtigetĩkĩre kwendia ũrigithathi. Wĩra ũyũ gũtirĩ mũndũ ũrutaga atarĩ na rũgano na atatigĩte wake. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wendaga ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai, no ũmenyo mũingĩ mũno wa Ngai. Ũguo rĩ, niĩ ndĩrakwarĩria na njĩra ya ũhoreri, ngakwĩra no rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ, igua ũrĩa ngũkwĩra. Werĩ menya ũreme ta ũrĩa kĩruka kĩu kĩremete. Tathamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Ndiũĩ kana nĩ mũgwĩtĩkĩra twĩone haha raini-inĩ ya kanana. Nĩ igana megwĩtĩkĩra twĩone haha raini-inĩ ya kanana. Twathikĩre mũgambo wa Ngai, tũtigathikĩre mũgambo wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũnyitanĩre. Nĩ mũkũmĩrĩria ariũ na ithe witũ, tugĩrĩrie wĩra wa ndamathia, tondũ maandĩko maratwĩra wega. Tũigue ũrĩa Ngai egũtwĩra, tũigue ũrĩa Mwathani aratwarĩria, tũigue ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Atĩ na tũmenye tũtikae kũrema ta kĩruka kĩu kĩmũremete, ta kĩruka kĩu kĩremo. Tũmenyere mũno ariũ na ithe witũ tũtikae kũrema ta kĩruka gĩkĩ kĩremo. Atĩ tathamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Ngai nĩ twathamĩtie kanua gaitũ nĩgetha ũtũhe kiugo kĩ muoyo, gĩtũtongorie mbara-inĩ ici, gĩtũtongorie ũũru-inĩ ũyũ, na gĩtũtongorie mĩbango yothe ĩrabangĩrwo nduma-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arĩ hinya na arĩ ũhoti. Nĩ ũgwathamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ũkũheo nĩ Ngai. Nĩ ũgwathamia kanua gaku ũreke wĩkĩrĩrwo kĩrĩa Ngai arenda gũgwĩkĩrĩra. Kĩu kiugo Ngai arenda kũigĩrĩra kanua-inĩ gaku rĩ, athamia kanua ĩ, ona gĩakinya nda gĩa kũrũrĩra rĩ, nĩ ũgũkĩaria to gĩtiĩkindĩria nda-inĩ yaku. Nĩ waigua ũhoro mũritũ ũrĩa ũbangĩirwo atungatĩri na acirika ao. Tarekei ndĩmwĩre, nĩ ũrĩkoraga makanitha memendie. Nĩ ũrĩkoraga
na nĩ marĩendagio na ahunjia magathiĩ biacara ingĩ. Tĩndĩronire njenjie wĩra ũyũ tondũ nĩ ũrangia. Arahũkai tondũ ndĩrakwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli twathamia kanua kĩrĩa tũkũheo nĩ mwene ũhoti na kĩrĩa tũgwĩkĩrĩrwo kanua-inĩ gaitũ andũ aitũ nĩ gĩgũtwagĩrĩra nĩ tondũ tũrĩ amũre. No ũririkane nĩ wĩra mũritũ. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Iwe wathamia kanua gaku rĩ, ũrenda gwĩkĩrĩrwo kĩ? Nĩkĩ ũrenda gwĩkĩrĩrwo? Kanua gaku rĩ, tatiga gũkamenyeria gwĩkĩrĩrwo rũmena kana rũthũro kana njungu. Kanua gaku takamenyeria gwĩkĩrwo kiugo kĩa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, athamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ũkũheo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rekei twathamie tũnua twitũ tweherwo gĩa kũrĩa nĩ Ũtatũ Mũtheru, tondũ twaheo nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa megũtũhe nĩ gũtũrorera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũhoro ũcio mũnyite mũno na mũrũmie mũno. Na niĩ ndikũmanjina mũndũ. No ndĩngenagĩra Ngai nĩ kũrĩa guothe anangereria ona makambuni-inĩ. Tondũ anangereria makambuni-inĩ mamwe njokaga kuona warĩ ũrutani kũngĩona ti wĩra. Tondũ ndaingĩra thĩinĩ wa Express Kenya tũtikarire mĩeri 3 makimaji makĩta kwene na njĩra. Ngĩingĩra Kenya Post and Telecommunication Union makimaji na Telepost Sacco Cooperative. Gũcoka ningĩ gũgĩatũkana gũkĩgĩa na Posta Investment Cooperative ĩkĩikaria kando na Telepost Sacco ĩkĩikaria kando, ĩgĩcoka ningĩ ikĩmaji. Ũguo ũhoro wa kũmanjire ũgĩkorwo wĩ thĩinĩ wakwa, no gataũkũ ũrĩa gũthiaga ũũ nĩ ta kambuni ya meri ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ hĩndĩ nyonete warĩ ũrutani wa Ngai. Ona ndĩrekaga mathabu ma kũrĩa ngereire wĩra-inĩ makambuni marĩa manyandĩkĩte. Na kũngĩ wathiaga thukuru ya mĩeri ĩno ũgeciria nĩ wĩra wathira. Githĩ nĩ kĩrathi? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo kambuni cia maji nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno moragĩra, makabutwo wĩra, angĩ magekwo retrenchment, angĩ ũgakoraga nĩ moire early retirement, angĩ nĩ moire medical retirement. Ũgakoragwo maũndũ macio mothe me mũtwe waku nĩ ũramona. Haiya ng'ania rĩ, ararakarire, aratigania wĩra. Ng'ania rĩ, you see, ĩkoragwo arĩ experience. Onawe mĩciri yothe wanaruta wĩra nĩ experience. Kambuni iria ciothe wanaruta wĩra nĩ experience. Nĩ ũndũ wa ihinda rĩroka. Ũguo rĩu Ngai ona akĩnjarĩria ũhoro wa kũmanji kwa makanitha ti ũndũ mũritũ harĩ niĩ. Ona ndiroria ciũria ũguo nĩ atĩa. No kwa Express Kenya nĩ ndoririe kũmanji nĩ gwĩka atĩa. Ngĩgĩtarĩrio. No gagĩkorwo ũkĩonaga ũgathiĩ hau kaigua ĩno bengi nĩ ĩragũrire no nĩ ĩraingĩririe ĩno, you see. Ũguo Ngai akĩnjĩra
magongona maria mararutwo ni magutuma makanitha mamanje ti undu muritu hari ni uguo nangi waria ri ngwaria horeire kahora ona ari urathi wa Ngai ona ari unabii uri uriku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie na twimenye na twitaukwo ariu na ari ithe witu twathamie kanua twirire kiria Ngai witu egutuhe no ti athuri kana atumia. Atumia no matuhe mianga miruru, athuri no matuhe mianga miruru. Ngai witu ni mwihokeku. Andu aria twitanitio no matuhe mianga miruru, no Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndari kindu egutuhe kindu kiruru. Ndika ni mwaigua uhoro ucio na ni mwaunyita. No nyende kumenya atiriri, ni mwautaukwo na ni mwaunyita. Mukwenda kunyita ndaguthuka kana ndagerera njira iria ngeraga. Mwathani Ngai arotuteithia twirire kiria we Ngai egutuhe. Twirire kiria Ngai egutuhe. Iyi ni mano tuonete even political parties nigwetwerwo ni Wanjiru wa Njoroge ati ona cio ni nyitanaga uguo ni wanyita nitetikia ni mwataukwo. Ngai ni mwihokeku. Riu ri nikio ndimwiraga atiriri withomere kiugo giki ari guoi utaukwo ni uria Ngai arenda. Tondu riri maya makanitha ri nimehariirie koja ni kuri kanitha umwe wihaririirie na muhunjia tani agokaga akorio urihagwo mbeca cigana ndihagwo 30 uka gwitu tukuhe 500 na tukugurire ngari na tukugwakire nyumba mugunda-ini wa na title deed ritwa riaku. Ni ndingienda gwakirwo mugunda-ini wa kanitha tondu ndaritaya no magagutunya. Kwi hindi ndageretio we no mundu ngimwira ngari iyo ikwandikwo ritwa riakwa kana ria kanitha tene muno na itahikurite Theophilus yona ndora nyumba icio mwakanagira mwogwakanira ikwandikwo ritwa ria kanitha kana ria mundu. Kuri hindi irandikagwo maritwa-ini ma makanitha. Ani baba itu ni athomithitie ugigirwo ni waheo mugunda ni mundu handu mwitie title deed. Ngai witu ni mwihokeku. Twi handu-ini horu mwiri wa Kristo ni utengeranitio naguo ugayanwo ni Ayahudi na Farisai na andiki marua. Nimehaririirie muno nawe nikio ndiraguthaitha muru na mwari wa ithe witu witikire gwathamia kanua. Kiria tukuheo ni mwathi witu, kiria tukuheo ni Ngai witu twirire na nigigutwagirira, nigigutwagirira. Mutikoige horo cio wi haraihu kana wi hakuhi. Mutikoige ti umuthi kana ti rucio kana ni rucio, no ni mwaigua na ni mwaunyita. Ndi kuri maundu mabatie kuiga ngoro-ini cienyu. O uria wigaga kiugo kia Ngai ngoro-ini yaku ni kuri maundu batie gutaukwo kamaiga meciria-ini maku na ngoro-ini yaku. Nigetha riria wona undu harathie mwena na mwena uyu ukamenya ni hindi thuguri urathie na mbere. Waigongona cia Ngai. He muini wateithĩtio ni Ngai
na hurukie horo andu makendia nginya makenina riu macokete kwendia riangi woi Ngai muigua tha Kai tha ciagaga muthenya umwe thino niwe wamiumbire o hamwe na iguru niguo kiugo giaku giture kuo waganu wa thino ni mukinyu torea wa Sodomu wakinyite Ngai akirakara agituma malaika magiuka kunina urucio. Bwana asifiwe sana. Nake Saitani ni ehotorete nigetha ukihitithie kanitha. Ni muigua aria baba muri ahoro ni muigua horo take tuthomera-ini ya kenda na niĩ ndacũthĩrĩria rĩ ngiona ndambũrũkĩirio guoko na kuo gũgĩkorwo kũnyitĩte ibuku rĩa gĩkũnjo. Bwana asifiwe sana. Inanema, that's a very, very good comment. I'm so worried because some will think it is God who have sent them to rescue them. Todo wa thĩna. Inema, todo ngĩkorwo ũragĩthia na kabaithikiri ũgũrĩrwo kaboda boda rĩ. Ndagũkĩona biũ nĩ Ngai woka. Na niĩ ndacũthĩrĩria rĩ ngĩkĩona ndambũrũkĩirio guoko na kuo gũgĩkorwo kũnyitĩte ibuku rĩa gĩkũnjo. Ariũ na arĩ ithe witũ ta makai ndiũ mũramakio nĩkĩ guoko kũrĩa tũtambũrũkĩirio kũnyitĩte kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo gĩkĩ. Guoko kũrĩa tũtambũrũkĩirio kwĩ hinya ti kuonju nĩkuo kũhonokanagia magerio-inĩ. Guoko kũrĩa tũtambũrũkĩirio nĩ kwa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Tigai gwĩtigĩra tigai gwĩtigĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Tigai kũmakio nĩ maũndũ marĩa andũ mareka. Tigai kũmakio nĩ maũndũ marĩa andũ mararia. Tigai tondũ niĩ ndambũrũkĩirio guoko kuohonokio. We ũtambũrũkĩirio guoko kuohonokio. Atĩ na niĩ ndacũthĩrĩria rĩ ngĩkĩona nĩ ndambũrũkĩirio guoko ariũ na arĩ ithe witũ na kuo gũgĩkorwo kũnyitĩte kĩndũ kĩega ibuku rĩa gĩkũnjo. Gũgĩkorwo kũnyitĩte kĩndũ kĩa ũhotani kiugo kĩa Ngai. Guoko gũkũ gũgĩkorwo kũnyitĩte indo thaka dhahabu na fedha cio thamaki wa igũrũ. Tondũ gĩkũnjo gĩkĩ nĩ Ngai. Nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hoti. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndũgetĩkĩre gũcenjania ũrigithathi. Ndũgetĩkĩre kwendia kĩgongona kĩa Ngai mbeca. Ndũgetĩkĩre kwendia andũ aya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njĩra cia gwetha mbeca nĩ nyingĩ mũno. Na ya kĩgongona kĩa Ngai ĩtuĩtwo ĩmwe. Niĩ njĩraga Ngai. Nĩ njĩraga Mwathani ũyũ. Na nĩ njugaga Ngai andeithie ndikanakinyĩrwo nĩ handũ. Ona ingĩkorwo nĩ ndaka kanitha wa billions and millions dollars ndikaneke harambĩ. Tondũ mwene kanitha ndaremetwo nĩ kwĩyakĩra. Mwene kanitha ndaremetwo nĩ gwĩcarĩria. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tarĩu njikarĩte o hau
urokokero hena mũgũnda wĩ harĩa Matuĩ ĩka 2 na kwendaga woe ĩka 1 na niĩ ĩka 1 no tiwe ndahe nĩ kanitha ndahe ĩragũkorwo hau nginya kũndũ no tareciria kũndũ no tekwĩharĩirie ndiĩ andũ mendaga Ngai ũrĩkũ tiwe niĩ nyonete Ngai mũheani rekei ndĩmwĩre niĩ nyonete Ngai mũtugani niĩ nyonete Ngai mũheani tarĩu mũgũnda witũ wa Njirũ ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ harĩ ona tani ndarutire hatirĩ na niĩ ndihenanagia ona gũtuĩka nĩnderĩtwo njuge nĩ kũgũra andũ matikone ta heirwo mũno ndingiuga nĩ kũgũra na ndũngĩrutĩrwo wĩra ũngĩ na ndingĩaga nĩ kũndũ prime kũndũ very prime ona kũndũ ona niĩ ingĩenda gũthiĩ njake kanitha no tũtikuo Ngai andũmĩte nĩ kũnjĩra commission mũndũ ũyũ no ũhoro ũcio ũkageria gũthirũkanio naguo mũno nĩgetha gũtuĩke nĩ mũndũ ng'ania wagĩrĩire haiya ndicenjagia meciria mũndũ ũcio reke ũtungate Ngai tondũ mũneani aũneanire ũtungate Ngai Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha gũkũ mbeca-inĩ nĩkuo tũkũnyitũkĩrio no niĩ mũtikũnyitũkio na mũtikanyona mbeca-inĩ niĩ ndimũhete wĩra wa kũrũgama na Theophilus TV ndimũhete wĩra wa kũrũgama na Theophilus Church ndiĩ andũ ndĩrenda marũgame nacio mwene cio enda kwĩgocithia nacio nĩ egocithie nacio enda kwĩonania nacio nĩ eyonanie nacio haha hatirĩ wĩra wakwa niĩ onawe ũkĩũĩ nĩ ũbatiĩ kũrũgama na wĩra wa Ngai nĩ kwĩrwo rĩtindaga ũkĩrwo aca nĩ tumĩte rebo-inĩ ingĩ cia wĩtĩkio ũrĩ o rebo-inĩ ya kũringĩrĩrio wĩra wa Ngai githĩria mũthomeire maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia ũrĩa nginya Alawii macokete gĩthaka kwarĩ kũũru Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai nĩ anyite wĩra wake guoko tondũ ndaremetwo gũkũ guoko nĩ gũtambũrũkĩre kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa tũbatarĩte tũneo nĩ ũrĩa tũhete wĩra gũkũ guoko rekei gũtambũrũke na gũtambũrũke ũguo kumbatũria guoko gwake maũndũ marĩa mothe mũhoete nĩ megũkinyanĩra tondũ Ngai nĩ Ngai niĩ ndigũcokanĩrĩria ikundi aca ũguo tiguo Ngai wakwa ũrĩa njĩtĩkĩtie atariĩ ndigũcokanĩrĩria kuru itatĩ aca ũguo tiguo Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie atariĩ hayuko namna hiyo tatari ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku wĩra wa mwene ũhoti maandĩko moigaga nyũmba cianyu nĩ mũĩ gũcithakaria mũno no nyũmba ya mwene hinya mũkamĩtua ta kĩgĩgĩ rekei tũtige gũtua nyũmba ya Jehova kĩgĩgĩ nĩkĩ andũ megũtahwo nĩkĩ andũ megũka kũgũrwo nĩkĩ andũ megũka kũmanji na arĩa angĩ tondũ nyũmba ya Jehova tũmĩtuĩte kĩgĩgĩ
na inyuĩ tigai gwĩtĩkĩra gũteithio mũrigo atĩ waheo speaker karoheni, waheo kamera teno roheni. Arĩa maheanaga makirĩte, mahoreire. Wĩra ũyũ wĩna mwene, wĩra ũyũ wĩna mwene. Ndigũkiuga andũ othe magĩkinya level ya wĩtĩkio ũrĩa ngoragwo naguo, no nĩkĩo gĩtina kĩrĩa kĩhandĩte Theophilus. Na nginya mũri wa itimũ nĩ mũrũngarũ, ũgĩrĩte maĩ kũndũ kũraihu mũno, nawe ngĩmĩri nĩ kũhunja kũndũ kũraihu mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, na kũhe ndaheanire ũhoro ũcio wa mĩri gũtamba kũndũ kũingĩ, kaunti nyingĩ, na nĩ nyonete ũguo. Na ngĩra Ngai mĩri ĩno reke thiĩ kũndũ kũraihu, na nĩ nyonete ũguo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nani ndacũthĩrĩria rĩ, ngĩkĩona ndambũrũkĩirio guoko, na kuo gũgĩkorwo kũnyitĩte ibuku rĩa gĩkũnjo. Raini ya 10 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ, ariũ a baba na arĩ a baba. Raini ya 10 ĩroiga atĩrĩrĩ, nake akĩrĩkũnjũra akĩrĩiga mbere yakwa, nake akĩrĩkũnjũra akĩrĩiga mbere yakwa, narĩo rĩgĩkorwo rĩrĩ rĩandĩke thĩinĩ ona igũrũ. Na rĩrĩ, ibuku rĩu rĩandĩkĩtwo ũhoro wa macakaya na kĩrĩro na kĩeha. Ugai amen. Nake akĩrĩkũnjũra akĩrĩiga mbere yakwa, narĩo rĩgĩkorwo rĩrĩ rĩandĩke thĩinĩ ona igũrũ. Na rĩkorwo Ngai wandĩka kiugo gĩaku thĩinĩ wakwa ona igũrũ rĩakwa. Kiugo gĩaku. Ibuku rĩu rĩandĩkĩtwo ũhoro wa macakaya na kĩrĩro ona kĩeha. Tũkarĩkia chapter 2. Nĩtũkũrora atĩrĩrĩ, nĩ kĩrĩro kĩrĩkũ gĩkĩ, nĩ kĩeha kĩrĩkũ gĩkĩ, nĩ macakaya marĩkũ maya, nĩ ta marĩa ma Jeremia. Nĩtũracakaĩra kanitha wa Ngai, nĩtũracakaĩra thĩ, nĩtũracakaĩra andũ, nĩtũrarĩrĩra thĩ, ariũ na ithe witũ, nĩtũraiguĩra thĩ kĩeha. Ngai arotuĩka wa kwandĩka kiugo gĩake thĩinĩ witũ ona nja witũ, na nĩgetha tũtuĩke marũa mega megũthomeka, tũtige kũhĩnga andũ, tũtuĩke marũa mega megũthomeka, ariũ na ithe witũ, tũtige kũhĩnga andũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ mandĩkaga ciugo njũru igũrũ rĩaku, nĩ kũrĩ andũ maheanaga riboti njũru ciaku, o nĩgetha ndũgacaini ũmakĩre. Nĩ kũrĩ andũ maheanaga mĩgambo mĩũru yaku, ndũkamake. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩ thĩinĩ waku na nĩkĩo kĩ igũrũ rĩaku. Ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ maroiga, kĩrĩa andũ marorota, kĩrĩa andũ othe marorota, Ngai witũ nĩ gũkĩrathima akĩrathimĩte. Amen. Kĩrĩa kĩrorotwo nĩ kũrathimwo kĩrathimĩtwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai aromũririkana. Menyerera mũno, no thaithe Ngai kiugo gĩake kĩandĩkwo thĩinĩ waku na kĩandĩkwo igũrũ rĩaku. Ngoro yakwa ũka na tawa waku
uke wakie guku tiko anyu naguo hinya wothe wa guku thino nduri undu gagwika awe oka Jesu tondu Jesu ari mbere yakwa Jesu ari thutha wakwa Jesu ari mwena na mwena muriithi mwega Thuitu Saitani ona hinya wake Jesu niahotete na gikuũ giake nduri ona hinya ona nini. Bwana asifiwe sana. No kerwo nginya riria wi bara-ini ndukanerigu. Ndona kindu kiruta muthigari acungite anyitite mucinga na marithathi maingi na mai ma kunyua na ni akoma. Athiturwo ambaga guthukira mucinga tondu akoragwo ehokete mucinga ucio wake. Ithuĩ reke itwihoke kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gigucenjia ona kana gikugaruruka. Ngai aromurathima na aromwika wega. Tukiingira thiini wa Ezekiel chapter 3 menyerera muno ndukae kuingira gucakaya-ini witwarite na maguru maku. Menyerera muno ndukae kuingira kieha-ini witwarite na maguru maku. Menyerera muno ndukae kuingira kiriro-ini witwarite we mwenyewe. Ngai aroguteithia na tondu ndari na thina gugutamburukiria guoko gwake na ndari na thina gukunengera gikunjo gia kiomerie tiga kuigua wina thina. Ngai witu aromurathima muno na Ngai witu aromuririkana. Twi thiini wa Ezekiel 2 na nitwarikia. Nitwarikia Ezekiel 2. Riu rucio Ngai witu atwitikiria hwaini tukaingira Ezekiel 3. Ndakurira haha uguo ni base turetha. Ni muthingi turenja na ni ugututwara kundu kuraihu muno tondu ni wa Ngai witu. Ngai aromurathima inyuĩ mukiragiriria na inyuĩ mwetagirira na inyuĩ mwagaga gukoma inyuĩ mutahitagwo ni toro. Ngai aromutoraniria na mwike maundu mega na Ngai witu amuririkane. Na ningenirie umuthi muno muno ni gucererwo ni Wanjiru kuria kanitha-ini na Ngai amurathime. Moima na mutungatiri ungi hau gwitwo Apostle Ezekiel Makomi. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai amurathime na mwike wega. Muririkane mweri 6 kiumia giki Friday niguo twina mahoya kuria Njatha-ini na niwe urugamiriire mahoya macio na ihoya. No ririkane mwaka Ngai ni areka uhituke. Twina undu tungira Ngai ni thengio. Twina undu tungicokeria Ngai ngatho naguo ariu na ari ithe witu. Twina undu tugucokeria Ngai ngatho naguo tondu uyu niwe Ngai. Uguo mweri 6 no tugatungana na no tugakorwo na mahoya tukihoera ciana citu. Ndukamake ni maundu maria mahitukite. Ithuĩ turarora maya twetereire. Tugatithio kiuria ciuria nyingi tondu nawe ndu ona ni ndikuona anja. Iganira. Iganira. Tutungane Friday mweri 6 turute igongona riria Ngai witu atuhotithitie na hotithitie ni tondu wa guki nina mwaka. Twina undu tungicokeria Ngai ngatho niguo. Ngai ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici. Ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki. Ni thengio tondu nitumite tuthie wega na ibuku ria Ezekiel. Na tondu twi handu rigukinya riturituhere. Ndetie roho wa ugi, roho wa umenyo. Kuria rigukinya rituhuthire.
Ngai nĩ hinya waku na ũtorania waku. Nĩtũrenda gũkũmenya mũno makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũririkana na tũkĩnyitanĩre tondũ nĩ gwagĩkĩa rĩu nĩ thaa thita. Ũmũthĩ hatikĩrĩ Wednesday, githĩ tũtigĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio thaa 10:30. Ngai arathime mĩtambo ya Jambo Radio, na nĩ mwĩkaga wega nĩ gũka mũkanyitĩrĩra, ngatiga gũkorwo ndĩkĩrĩ nyiki thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno, na nĩ wega nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wa kanya kau tũhetwo nĩ mĩtambo ĩyo ya Jambo Radio marĩ bũrũri wa Amerika. Ngai witũ amũtoranĩrie, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũrũgamaga na mahoyo tungata-inĩ o wothe, tondũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka ithuĩ tũtateithĩtio nĩ Ngai na tũtahoete. Tũtikũhoya ndũkĩrĩra atĩ tũgwĩka atĩ tũkũhoya Ngai ũyũ ũtambũrũkagia guoko gwake gũkagĩa igũrũ ritũ. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Good night.